Itura-inĩ rĩa Kabatĩro Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrokire kĩmako thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 50 gũkorwo ũragĩirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe na njĩra ya kĩriga. Na kũringana na andũ a bamĩrĩ, mũndũrũme ũyũ ũragĩirwo ũtukũ na njĩra ya gũitwo, na ũndũ wa kĩriga nĩ ũroragĩtwo gũtarĩ na kĩndũ kĩiye kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Aikari maugĩte oragĩirwo kĩrabu-inĩ thĩiniĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrarehe anja, kuona mũndũ ndangĩũragwo ũguo na kũhingĩrwo kĩrabu thĩiniĩ, nayo bamĩrĩ yake ĩkĩũria thirikari gũthuthuria ndeto ĩno nĩguo kĩhoto kĩa mũndũ wao kĩonekane. Ũguo no nyende akia Mũriũki ĩrũmĩrĩrwo, arĩa marutĩte wĩra ũcio mamenyekane, moe ikinya rĩbiũ, tondũ twatigwo ũguo rĩu tũtena my brother. Toka nake twingirire na twakora assistant chief baria twingira nake twaito na titherũ yani kwa kone murage ekurage twako kirito nginya tai kanua na twaria kana gukindukie twera gutikindu akimukiye riu no katukiumire twambia kubona thimu igu andu moka riu twena ni kiboto kia yani kwa kioneke tondu ako kirabu tekiye na gutiba andu batwe no na be ndo athi na mbere tondu kundu guku kuna are marari kuo na nĩ kũroneka gũtĩ kũndũ kũbunja ũrĩa ũrabingire kirabu kĩu mwenyewe athia acoke ciũria arabingire atĩ na aratigire atĩ nĩguo ũndũ ũcio ũmenyeka nĩguo tuone kĩboto kĩa my brother. Nakuo itũra-inĩ rĩa Matandara o Mwea, aikari nĩ mahithũkirie mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 48 arĩ mũrage na njĩra ya kĩriga, na kũringana na ithe Danson Muti, mũriũ Humphrey Mwai orire mũthĩ wa Jumatatũ na ndarĩonekana, ĩndĩ mwĩrĩ wake ũkĩonekana ũmũthĩ arĩ mũrage. Thutha wa gũkora mwanake wa mũrata ũyũ wakwa nĩ mũrage na akaretwo akaigwo gwake. Rĩu arĩa megũkĩte nduka kĩroko tondũ mwanake ũyũ nduka kĩroko kĩa thinacara nĩmo mamuonire tondũ gakũreketwo hau baranda-inĩ yake ya nduka. Na rũcinĩ rĩu nĩ twakorwo nĩ kĩũndũ tũtarĩ tuona in history ya gũkora mũndũ wa gũkũ ũragĩtwo agoka agateo bagi ici. Ũcio nĩ ta brother yakwa tondũ hikĩtie kasini yake. Cibu wa Nyangatĩ Immaculate Wanjirũ Njoka augĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ ume na nguraro njũru ngingo-inĩ yake na gũtũ, akĩonekana arĩ mũgũthe na kĩndũ gĩtuhu mũtwe-inĩ wake. Gũkora oragĩtwo na akaretwo bake nja nduka-inĩ, rĩu nĩ tũringwo yani tũhana andũ maitũra rĩa Matandara tũhinyĩrĩrĩkĩte, koguo nĩ tũroria thirikari o ũguo moka kuoya mwĩrĩ matũretere ripoti njega, ripoti nyitu nigetha tumenye atiriri mwana witu wa itura ritu akua ki orio ki nigetha muthenya ungi itura ritu ritikacoke kuoneka undu tocio. Aikari aya nĩ morĩtie maabitha borithi gwĩka ũthuthuria na gũikia ngono arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.